sharia orira ikakana ku iyo no kienda kuma micini menene undu gwagiriria be yaka ona family handu hanene design handu hako hatho kirokie ira dete kwe waregetho we wega tu we mwehereria tugata chi kodo gwa community na mathivitari duka nene petrol station na ige wegoko ndurabatara kumakio ni ugitiri amune mugashirithie ni ara ya guti uno wigwe kwenda gutufira ra kumaja ehetwo o hakuhina ko okomekuo kwa wigi ilo club hadura thie gwekenera mugitere tagaga naria murigaini niguo mucii wa kiroto giaku riu ni kahinda wa share county namba 3 ndirakuria uguo tondu mucakeri tucagurite mwena wa Vipingo yendetio yothe reke tucere nyumba ici tuone niki menakio na niki ungiihithia ushi uhuthagira cia uku imwe ithatu muikarire wa kiriu riria we kuhiuhia na kunywa koma kiriu kodo goko kwena ciana hadu matawaja ogoire mai ige yuba yede davira orire thimo tuchere inye o ni iria iredio giki gura mugu bakuna kana ko ora Migudeno iria ni eithaneka mwena wa Vipingo irakuhe mweke wa gwaka mucii wa kiroto giaku uraheo nginyagia design inya cia mwakire ungicagura wona wagura buroti guku ire kilomita 35 tu kuma gatagati ka mucii munene wa Mobena na Brea na wana wa motuga aho nogore dukani saluni na yako tware First Avenue nyumba ya International House gwe hoka uma na karamu onoko naga
iri angikorwo ni wenda mugunda kana nyumba ici maingi ma haha guku kahinda ga kuhumuka ohani urabata wa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku na muthenya mwega waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitiriranagia nawe kwagirithia muthenya waku jetagwo wa juma gata iria thinashara inya cia rucini woza mukalaiweka mwe kuja Nani want to honest, kumada moto kama pasi DJ Jan 254 Kanizawa Reremboka toka pulo Tugashoka makinyamere na thutha #TBT #Siaugavere niyo throwback Thursday Kang na Friday We got Kameme TV at Kameme Kenya .ke na gutwandikira andu na kuhingia deal iyo wabe wiyonere na maitho kire kirore ndure mahinda maya wakinya kuu rora kana biko ni ihanaine na iria cie mapu-ini aria murigainie na abroti icio
ihana ucoke urore kana mugunda wina ngucanio na kana wina loni. Migunda iyo igaitwo atia na ungika atia nayo. Wanona nyumba na kugitira maria maturigicĩirie na migunda ya muingi. Nituruta nao maguteithie koro thabarĩ nĩ wa kumo kwĩra niĩ ndĩ waki mũno kũgũra mũgũnda nĩ kĩndũ long term na nĩ kĩndũ mũgũnda nĩ woka kwĩ wakiri nĩ kaba ũte mbeca ciaku nini cia tondũ nĩ gũsave nĩ wa mbeca ona kana ũrĩhe surveyor tondũ wakiri maũndũ macio ingĩ marĩ hau gatagatĩ we save na nĩ wa invest kana huthira bank transfer atumaga arĩ ndĩku menya ũtarĩ ũrona atĩ nĩ waheo certificate of occupation ambĩrĩria waku na thayũ wa meciria haha gũkũnyita citũ o hanini endio ithanie na uta wakiri ria nyumba egi niguo magu na uke tumenyane nawe na we mwendia o ũndũ ũmwe na masterclass ya ng'ũndũ na wĩikaro ũracamithia. Ĩno nĩ njĩra njega ya gũcamanagia na ũngĩ makĩria kwĩyonera mĩeke ya harĩa ũngĩigĩrĩra mbeca kuma thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ andũ macamanagia wabici-inĩ ya The Property Show, nyũmba ya International thaa 2 gũkũ ũkĩnyitwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kuona na kũmenya maũndũ megiĩ ng'ũndũ na wĩikaro ũrĩa ũtarĩ waigua rĩngĩ. Kana ũragũra nyũmba ya
ona kana bathiĩ hanene nĩ tũracokereria na nĩ tũgũkuonia ũrĩa curtains njega icenjagia ũthaka wa nyũmba. Ririkana o mũndũ nĩ mũrore. no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri. Tuma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Atato harĩ ũkũteire wĩyathi. Si akitaka kula yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha ũndũ wa Gachagua ta mũnini wa president. Atongoria o mũtongoria akore tafarĩra tũkĩara Kenya ijab kĩũteti.